Jiko ri uhaguku wa ugitiri ningi ni wongerekete na gikiro kinene muno. Muthenya wira turari guthika mwanake wa boda boda urathecirwo na kahiu ni mikora. Sawa. Mwana keitu matikuruta wira. Toguo tu. Maraire muthuri ugiraheire horo arathekirie muno. Aranjirire ati mici yokire gwake igikora ari na kindu gitagwo ena itangiria mai. Magita mai mothe magikuwa itangi. Maraya itangi nene rari tangiri 10. Magita mai macio mothe ve magikuwa itangi jiko na riu ri ndirakwandikire matura macio maria mena thina hau ndirakwandikire matura meri wone uria kurathie na ni kundu kuru kuu ni kundu kuru no thina ni atiriri kuria witu ithu ni turenda guka kunguira kirithimathi no tutikwenda kuruta wira koguo inde yothe kwana kinya tondu tutigiwe ati ni wagi wa mawira watuma kugie wici ni tondu ni kuria andu naturally mendete tu waganu wa wici na mendete tu kuria ciene na ni maregire pio kuruta wira riu mararaga makihitana na andu aria angi turorete mambura ma kirithimathi na inde yothe kwana korwo tukwiririe waganu ni wingi haga muno ni tondu ni marenda gugaikara wega marie wega mainuke mehumbite wega no matikwenda utikao ni maranoga matura ni meri maria meheirwo muno. Itura ria mbere ritagwo GD ruri giritagwo muthurwa tungiona mathaa ndagika icio ingiri nitukuhurira mwanake ndiracemanire nake witagwo Cisco atuhe horo ucio makiria ni koru kuma hau ri twethane na atongoria akuo uhoro wa gitiri wao Kawanjiko ri athimu ni yakwa na ingimuhurira ri tungimwethera guku mitambo-ini ri twine kwirwo ona ni abataire aru erwo ni andu ao ni makiragwo ni twa mahura aria angi makauga ni ite turenda aria angi makauga ni wiru by the way ri Kawanjiko for some weird reason ndoyaga thimu yakwa for some I don't know for some weird ndoyaga dana muhurira ndimwitikirire mbi kamuhurira kwina issue ndimwire ka ndoyaga Kawanjiko ni notorious ndoyaga thimu kana thina wa Kiambu niki by the way niruciada thina nake ndoyaga anyway ni mahikare nacio ni magacioya haide magacioya ni matige kuya na matikoe by the way ni thina cira ndagika Sheshe ni hakuhe nawe.